makiria kura ngiri igana rimwe mirongo iri na igiri Gicugu ngiri mirongo inana na ithano Kirinyaga Central ngiri mirongo mugwanja na ithathatu na Ndia gicunjĩ kia mirongo ithathatu na ithathatu. Kura ici ciothe iratemera kura ngiri magana matatũ ma mirongo ĩtano gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Haya, kuma hau rĩu tũrore aria marahuranĩra giturwa kana iturwa itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Twanjĩrĩrie na giturwa kia Governor Anne Mũmbi wa Igũrũ no koretwo ari governor kuma githurano kia mwaka wa 2017 we aratetera giturwa giake. Wangui Kirishi nake akoretwo ari mũmbunge wa kaunti ĩno ya Kirinyaga arahonera giturwa giki ari muteti kiũmbe. Joseph Dathi ararũgama na kĩama kia TSP niwe wari governor wa mbere wa kaunti ĩno ya Kirinyaga kuma mwaka wa 2013 akihagũrwo ni Anne wa Igũrũ hindi ya githurano kia mwaka wa 2017. Charles Kefiro senator riu arenda gukorwo agituika governor wa kaunti ino ya Kirinyaga. Aya no amwe ari marahuranira kana marethana na giturwa kia governor wa kaunti ino ya Kirinyaga. Ucio ngine Mũrĩithi Kagai agetha giturwa giki kia governor wa kaunti ya Kirinyaga na tigiti wa kiama kia NARC Kenya Peter Gitau kiama gia Safina. Ucio ngine mundu gwitwo Shoba Dau na kiama gia Kadu Asili na muthia mundu gwitwo Peter Kariuki Ireri na kiama kia Amani National Congress kana nikio ANC. Acio nio maraethana na giturwa kia governor kuria thiini wa kaunti ya Kirinyaga. Mbere ya tuthite hari iturwa ici ingi ndiera twambe tugucorere gathabari ka utongoria thiini wa kaunti ino ya Kirinyaga. Joseph Dathi niwe wari county niwe wari governor wa kaunti ino hende githurano kia mwaka wa 2013. Kiria gitumaga kaunti cianjie kurongorerio kana maundu manjie gutarwo kuma mwaka wa 2013 na gatiba ni ya mwaka wa 2010 ni gukorwo hari na miaka 3 riria thirikari mutatara wa thirikari cia matura utanjiririe kuruta wira. Wanjiririe kuruta wira na githurano kia mbere kiria giatabanirio thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 na githurano kiu ni githurano kia mwaka wa 2013. Koguo nikio wonaga thabari ciothe cia kaunti ciendagia mwaka ucio wa 2013. Joseph Dathi niwe wari governor agitugata kwa itena rimwe mwaka wa 2017 akieherio kana akihagurwo ni mundu gwitwo Anne wa Igũrũ. Ti kuhagurwo hagurirwo wa Igũrũ ni kuhotana ahotana thutha wa gukorwo na kura nyingi akirugama na tigiti wa kiama kia Jubilee hindi iyo. No ningi kuri mwaka wa 2020 mweri wa gatandatũ ni gwakoretwo na ngarari nyingi muno ciakoretwo igithii na mbere mwaka wa 2000 thutha wa githurano gihikia mwaka wa 2017 governor wa Igũrũ gakigia na ngucanio gatagati gake na bunge ya county ya Kirinyaga. Na ririkana ofici ici ciarĩ no nginya irutithanie wira iri hamwe. Governor akienda gwĩka ũndũ atwaraga mendekithia macio kũrĩ bunge kana mbere ya bunge kamũhĩtũkĩria agathii na mbere na gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ũthii wa na mbere. No riria hagia na ngucanio ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩhĩnga motungata ma kaunti. Ngucanio icio ciatũmire mweri wa gatandatũ mwaka ũcio wa 2020 bunge ya kaunti ya Kirinyaga ĩkĩhĩtũkia ndereti ya kũhagũrwo kwa governor Anne wa Igũrũ kumana na kĩrĩa maugire nĩ ũhũthĩri mũũru wa wobici. Ririkana rĩrĩa ndereti tena yauma kũrĩa bunge-inĩ ĩcokaga ĩgathiĩ kũrĩ bunge ya senate gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Na ĩno nĩyo ĩtuaga itua rĩa mũthia, no wa Igũrũ akĩhonoka senate ĩkĩmũhonokia. Koguo kuma mwaka wa 2017 nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ kao ona gũtuĩka thutha wa kũhagũrwo gũkũ thutha wake kũhonokio nĩ senate. Ningĩ Anne wa Igũrũ governor wa Kirinyaga nĩ macokire makĩiguanĩra kana makĩanjia kũrutithania wĩra na bunge ya kaunti ya Kirinyaga. Ona nĩ magĩire na mĩcemanio na makiuga nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra marĩ hamwe na gũtigũkorwo na ngucanio kana na ngarari ingĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ kana mũikia wa kura wa kaunti ya Kirinyaga nĩ githurano kia mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022 no mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũgũcokia kana ũgũthura arĩ ta governor wa kaunti ĩno. Tweterere tumenye anja ya kĩũria kĩu thutha wa githurano. Tũingĩre harĩ gĩturwa gĩa seneta. Gĩturwa gĩkĩ gĩa seneta kana bunge ya senate nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthũrima mũrutĩre wa wĩra
wa governor. Koguo governor athũrimagwo nĩ ofici nyingĩ, mbunge ya county nĩ ĩrathũrima ũrĩa ĩraruta wĩra, mangĩkorwo na ciũria oro ciothe no mamũrie ciũria kũhĩtũkĩra ma-CEC make. Mbunge ya senate ĩngĩkorwo na ciũria nayo no ĩte governor kana yũrie governor akinye mbere ya mbunge na ya senate nĩgetha acokie ciũria iria ingĩkorwo ku harĩ ũtongoria wa county ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Mũrango nĩwe warĩ mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Kĩrĩnyaga, arahũranĩra gĩturwa gĩa seneta wa Kĩrĩnyaga. Akĩama kĩa UDA ũcio ũngĩ nĩ Daniel Karaba, akĩama kĩa Jubilee Anthony Mũrigo, akĩama kĩa NARC Kenya Anthony Mũrimi, na kĩarahũranĩra arĩ mũteti kĩũmbe. Aya nĩo marenda kana marethana na gĩturwa gĩa seneta wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Acio angĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Karimi na kĩama kĩa DP, na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kathanga akĩaretha kana ahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama gĩa Safina, na ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Florence Wangui na kĩama gĩa PDP. Aya nĩo marethana na gĩturwa gĩa seneta. O rĩngĩ mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩguo ũgatua itua rĩa mũndũ ũrĩa ũgatuĩka seneta wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Na kaunti ya Kĩrĩnyaga, mbere ya tũthiĩte na mbere, nĩ kaunti ya mwanya tondũ nĩ ĩmwe harĩ kaunti ithatũ: kaunti ya Kitui, kaunti ya Kĩrĩnyaga na kaunti ya Bomet. Kaunti icio ithatũ ndagweta nĩcio kaunti iria gũkinya rĩu haha tũkinyĩte itongoretio nĩ mũtumia arĩ ta governor. Nĩ ũkũririkana mũtigĩrĩre Joyce Laboso nĩ athurĩtwo arĩ ta governor wa kaunti ya Bomet, Charity Ngilu nowe governor wa kaunti ya Kitui, na rĩu Anne Mũmbi Waigũrũ arĩ governor wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Kaunti ici ciothe 44 iratongorio nĩ arũme marĩ ta magavana. Ndikĩka nĩ gũkorwo na ũgarũrũku hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kana mũingĩ nĩ gũkorwo ũgĩthura magavana atumia hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri wa kanana. Haya, tũingĩra rĩu harĩ gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti. Ici nĩ iturwa iria ciothe cia atongoria arĩa marĩ haha igũrũ kana marĩ gacumbĩrĩ harĩ ũtongoria wa kaunti ĩyo. Gĩturwa gĩkĩ nakĩo kĩrethanwo nakĩo nĩ atumia meho igana ũna. Lydia Gĩcũgũ Gĩcamba aretha gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Usawa kwa Wote. Anne Wangeci Gĩthĩnji aretha gĩturwa gĩkĩ arĩ mũhũranĩri kĩũmbe kana mũteti kĩũmbe. Elizabeth Kamami na kĩama kĩa NARC Kenya. Ũcio ũngĩ eitaga Shujaa Rose Wanjiko na kĩama kĩa Jubilee. Acio no amwao, no ningĩ hena angĩ makĩria. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Jerumaina arethana na gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA. Beth Wambura Ngonyi arĩ mũteti kĩũmbe. Tabitha Wanjiko Joe kĩama gĩa PDU, na Emma Waithira Wambui nake arethana gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UGM kana United Green Movement. Gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Haya, tũrore mamwe ma maũndũ marĩa ateti acio thĩ twatarĩria na icigo iria ciĩkuo cia ũmbunge, icigo icio 4 cia ũmbunge na wondi iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Nĩ maũndũ marĩkũ mũteti wona mũteti anyita microphone kana kamero, nĩ maũndũ marĩkũ arĩkwĩra egũkũhingĩria gũkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga? Maya no mamwe mamo. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrĩ thoko nyingĩ, imwe ciacio irĩ barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, na thĩinĩ wa taũni iria ciothe irĩ kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, Kĩrũgũya, Kĩbũrũ, Sagana, icio ciothe nĩ taũni ikoragwo na wonjoria na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ kaunti ya ũrĩmi kana andũ nĩ kũrĩma marĩmaga, na rĩrĩa marĩma matwaraga magetha maya thĩinĩ wa thoko icio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mabarabara ma ũkiumĩria mamwe ma magetha marĩa arĩmi aya mararĩma. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ thoko toguo twatarĩria. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgendi. Gĩcigo gĩa Sagana kana mwena wa Sagana thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ kĩgucagĩrĩria agendi na njĩra nene mũno. Nĩ kũrĩ mĩkawa mĩnene. Rũĩ rwa Thagana nĩ rũgucagĩrĩria andũ arĩa mokaga gũtubĩra na nginya gũthiĩ na tũtarũ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ta macio. Koguo ona ũhoro wĩgiĩ ũgendi nĩ ũgũkorwo ũkĩgwetwo ateti magĩetha kura thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩmi wa irio itiganĩte, indo ta marigũ, waru na irio ingĩ itiganĩte. Na ningĩ tũririkane Mwea, gĩcigo kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ
kumwe gwa kuria kana ni kimwe gya gicunji kiria gikuragia mucere na gikiro kinene mo thiini wa bururi wa Kenya. Ucio ningi ni undu ungi uri ukorwo kihũthĩrwo ni ateti, na ni ukuririkana he kahinda ateti maratetaga makiuga mucere wao ni ukoretwo ukigurwo na thogora wa thĩ muno, undu uria watumire President Uhuru Kenyatta we mwene acere thiini wa kaunti ino akiuga thogora wa mucere kana marihi maria arimi a mucere mamukagira kumana na wendia wa mucere ni megukorwo makigacirithio. Undu ucio ungi uri ukorwo kigwetwo na gikiro kinene ni uhoro wigi mathibitari, na mamwe ma mathina kana moritu maya ni tukorwo tukimagweta kana tukimacokera thiini wa kaunti iria tukorwo tugikwarita kana tugigutarĩria igũrũ rĩa cio cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, na to gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kaunti ciothe 47. Urigitani ni ukuririkana thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 watwarirwo rungu rwa thirikari cia kaunti, na rimwe ni hakoragwo na ũritũ tondu riria ugima wa mwiri uri rungu rwa kaunti ici ningi ciacirithirio mbeca ni thirikari nene kumana na itumi itiganite. Kwa muhiano COVID-19 ni atumire ungania wa igoti ikuruke, mbeca ikinyihanyiha iria thirikari yonganagia kuhitukira igoti, koguo ndiahotire kugaira kaunti mbeca mahinda maria magĩrĩire. Undu ucio ungi hihi ni bunge ya Senate kwa kuiguanira mbeca ici ikuganio na njira itari atia, ningi mbeca igacererwo ikaga gutumwo, no menye riria mbeca ciacererwo kana cia gutumwo mirimu ndiramenya ati mbeca icio ni njerere kana ti ndume. Andu nio makoragwo makigieka kuria matura-ini, thibitari ici itari na madagitari, atungati arwaru na nginya dawa cia gukorwo arwaru aya makiheo. Iyo niyo taukirwo itu muthenya wa umuthi tukirongoreria kaunti ya Kirinyaga. Tuguthii na mbere uguo turongorerie kaunti itiganite muno makiria thiini wa gicigo kana gitaru kia Mount Kenya, nigetha tugithii na mbere na gutariria uria uteti uratambaruka kana uria gitama gia kaunti ici giikaire uhote gutua matua makinyanĩru. Turikiririe na kurongoreria ndumiriri cigano na undu gitumurage wa kigoco riu gigakorwo ri nditimurano nene muno gatagati ka ni akimagweta haha reke ndige